nini njiraga andu atiriri tondu Njoroge some of us twanakorwo in all situations wanathii mbere-ini ya Ngai nginya ukaga ciugo ngimwira ni rimwe njiraga andu ikara giti-ini uguo ni njikaraga uguo giti-ini ndaigua ndire na ciugo ngumwira ngamwira Ngai witu ni ndoka we ni unjui ona riria itekwaria we ni unjui riu rora ngoro yakwa kana ngamwariria uguo ndiramwariria ni twakirirwo mahoya ningi no nginya urikire sometimes to nginya urikire uguo twabundithio ati no nginya hindi ro ririkira sometimes ni ugiaga na conversation na Ngai ukamwira Ngai ni ndirabatara giki na giki na giki na ndioi na riria waigua ukuremwo ni kuhoya rimwe mundu ni ahoyaga kera Ngai he neema ya mahoya gutire mundu gutire kiheo kia mahoya gutire gift kuragwa ati ni gift ya mahoya gutikoragwo na gift ya mahoya ni gutuitwo mundu atuaga itua kuma ngoro-ini yake ati nie ni nguhoya na wona wahoya Ngai witu ni agucokiria mahoya Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni mwega guthoma karugano thiini wa Luke karia gataragiria uhoro wa Jesu hindi ria umite kirima-ini na ikora arutu ake makigerera main storm Biblia yugaga ati Jesu ni abangite kumahituka uguo niguo Biblia yugite he intended to pass them no hindi ria onde mekihuka-ini akimarora akikorwo Jesu witu no akore andu mekihuka-ini amathikiririe na amarorere onawe Jesu witu no ariuka na ndaraikara in fact ndiraigua ta ndumitwo ni tondu wa mundu ukwendaga gukuici ndiraigua ta ndumitwo ni tondu wa mundu yukuga ati ndikwenda kuhoya ringi we niwe ndumitwo ni tondu waku ngwire ndugakue ngoro aca ni njiraga andu ndiukana wana andu aria menjaga thahabu utigiti igutha rimwe tu na riu rimwe tu hau niho ukinyire aca tige gwitikira kunoga ririkana ngerekano ino yahenio ni tondu waku riria riothe waigua kunoga ukaririkanaga ngerekano iyo Jesu aheanire ndaheanire ni tondu wa mundu ungi aheanire ni tondu wakwa na ni tondu waku ni ndu agitumi kiu mundu gwitwo Dr. Njoroge niguo ndimaririkanie kuria tukoragwo kanitha-ini na njoke tukihoya hamwe nao no mahe namba ya thimu na ndimahe namba ya thimu mametiria muno ni na ngugiciria ni angikorwo he mundu wi hau uraigua ta toy kuhoya ta kinyite muico ta thiku ici tari na neema ya mahoya ni no ndimwihoye oke kanitha-ini if there is something hotaga gwika ni hotaga gutwara mundu jani ya mahoya nema I know that for sure. I know that for sure. Dr. Njoroge nini njokanagiriria andu makirima 500 ngamatwara kirima-ini makahoya. Wow. Na ndimatwara kanitha gwakwa. Na twarikia ndioyaga namba ciao ndiendaga anything ni njiguaga ati he kindu ndekira mundu ucio na nĩnyonaga andũ angĩ makĩnyandĩkĩra Facebook nĩ kũrikana hĩndĩ twarĩ kĩrĩma-inĩ tũthiaga haha Kĩambu nĩ kũrikana hĩndĩ twarĩ kĩrĩma-inĩ ndahoire ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ Ngai akĩwĩka gĩtũmi kĩrĩa njĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩ menyaga na nĩ nyonete Ngai agĩcokia mahoya ni ndi umwe wa andu aria ingiuga ati hari nie wi Ngai na ni ngui ona andu aya angĩ othe mangĩigua kindu kiri Ngai hari nie wi Ngai na ni ngui because nĩ nyonete macokio ma mahoya maria twanahoya na koguo angikorwo wi hau na ndwina na neema ya maombi wi hau na nduraigua to kuhoya wi hau uthia kuhoya ukahoerereka ona ni kwina andu mathia kuhoya megatagati-ini makamakio ni kinyamu that is for sure ukaigua kena kiki princess tu kirakumakia kana ukaigua hindi uhoyete ukaigua ta he mundu woka kuria maitho ucio ni shaitani wekaga uguo nigetha agatinia raini yaku no ngituiria undu ucio hanika hindi waigua ni gupenya urapenya biu ukaigua he hena mundu ukahinguria maitho riu mahoya maku magakorwo mati ni watuika distracted handu koguo angikorwo wi hau na ni uremagwo ni kuhoya angikorwo wi hau na ni uraigua ati ninahitaji neema ya maombi na ni ngwenda kwariria andu mahoyaga tene na thikũ ici matirahoya ningĩ nĩ kũrĩ na ataki cikoragwo na andu cikoraga andu aria mahoyaga ugakora ati mundu ni ahoyaga tene no mundu ndarahoya it is not normal icio ni ataki cikoraga mundu na ni njiraga mukristiano wothe riria waremwo ni kuhoya believe me you na maundu maku magikorwo magithii wega atia hario handu makahitana ndakwira andu aya eri ni kuri mundu wacenjirie mwana na ni kuri mundu woragire andu acio eri tondu mari toro nema toro waku ndukanorage kiria Ngai akuhete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na koguo angikorwo wi hau no wende tuhoye nawe na ni njiraga kristiano tigai gutuika kristiano aguta tamakani ukoraga mundu ekayorera njira rev niombe niko hapa tu nimelala niombe hapana kuja tuombe pamoja na wewe Yesu alifunza wanafunzi wake kuomba na mali nao no amafundithirie kuhoya tondu nioi bata wa mundu kurugama ithenya riake na kuhoya ni angiamerire ndikumafundithia kuhoya tondu ni ndi Jesu ni ndimuhoyagira hindi ciothe no ni amafundithirie kuhoya ni njitikitie mundu kurugama ithenya-ini riake koguo angikorwo wi umoja angikorwo wi Kayole angikorwo matura maria mothe maturigicirie ona angikorwo wi Kiambu angikorwo mundu umaga haha agathi India gwetha ndagitari amuhorie mwiri na gutire kindu gwitio na gutire kindu urarihio then you need to come tuhoye hamwe nawe